Origi mwireri wa Kameme TV ngakunyita ugeni thiini wa tabarira mathaga maitu na iko hindi uranyitanira nanie turathii ikerekania keri turi na ndagitari Lydia Mwangi niwe mwambiriria wa Azriel Rehab and Treatment Center mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga akora gitutariria uri andu makoretwo makiria mbeu njithi makiingirania na horo wa uhuthiri wa dawa cia kurevia riu tura tumenye njira cia guthondeka mundu uyu hindi iria maundu magitororokia ikoragwo ihana atia na tugicokereria ndagitari tutaririe riu mundu ni arehwo haha ni akinya hii njohi arahuthira kana ni kiria kingi mutaratara wanyu ukoragwo hana atia protocol cianyu ihana atia good we ithuĩ twĩ Azriel Rehabilitation Center ni tukoragwo twetereire client o wothe oke nigetha ateithike na mahinda maria client yoka maundu ni meri na client ni murwaru client ni murwaru no ndimwite patient patient yoka undu wa mbere uria twenda gwika muno ri turoraga arehwa hana atia riu ni tondu andu moe rehabilitation ya mirefi andu aingi marehagwo mari areu pio mundu atekwimenya aturite aritwo no agetererwo riu akoneka riu uyu no ni egukua koguo riu riria arenda gukua according to them niguo arehagwo ku kuria turi riu akirehwo kuria turi undu wa mbere ni kumwamukira na twakimwamukira tukamwika first aid first aid ni kuga atiriri tumukam down to muthondeke kuria hihi rwaigua murevio na ni akoragwo arutwo caravat na ndatwikaga handodi wega acha riu wahota gukora akigwa caravat ni aunikire guoko na ni arauga na guoko kuutiga we kuutia we riu maundu ta macio twambaga riu tugeka first aid akorwo na handu harani bandaging tukabandage akorwo he handu akonida guthamba thambio tugeka atia tukamuthamba thambia nigetha akihota gutwika handle number 2 ni twenda kumu screen nigetha tumenye hasa niki kiri thakame-ini yake muno which drug koguo ni tukumu screen koguo mwico wa muthenya ri tugikorwo twi niki kiramuthumbura makiria indo iria ingi ciothe na kuri andu makoragwo na multiple use atukanĩtie indo ciothe na nĩ hinya ukorwo ni mundu unyuĩte njohi tondu kuu njohi-inĩ mundu avangio nake ni okire kuo na ambĩrĩria kunyua ndari mundu ategwĩka atia atekuhe tondu ona mundu murevi erwo kunda gathigara gaka ndamba agwĩciria ndai na capacity ya gwĩciria ati nderwo kunda gathigara ka muthemba ũrĩkũ koguo na ndamenya ni anyuaga bangi rimwe acha riu twakimenya ni ndui ekite ati ahuthirite tugakiambiriria riu kumenya ni mutaratara uriku tukuhuthira nigetha tumuthondeke wambere ke ngwire andu aya by the time makoragwo magiuka me maundu maingi muno makoragwo magite number 1 ringiaraire nja ni arwarire homa ni arwarire etagwo pneumonia koguo maundu macio mothe mundu uyu over and above that drug ena maundu magi complications ni arakorora ambiririo ni arario ni kiongo ambiririo tene no ndari akiated tondu ringi akororaga hanini agathie kunyua kiria anyuaga riu murimu gaikurira ki mwiri koguo no twendaga atiriri ona tukimenyaga ni anyuite drug iriku kana iriku ona physical kana medical health yake generally tumenye ni ndui ingi angikorwo nayo tondu no mukigeria guthondeka undu umwe na kuri undu ungi munene urakura thiini wake riu ni twakaga in collaboration na the local sub county. It is now county Is it level 3? Koguo ni tumatwaraga medical, general medical. Yes. Nigetha at least tukamenya
ndarĩ na maũndũ marĩa alevi mangĩkorwo ma exposure to cold na nda kana mĩrimũ ĩtiganĩte. Number 2, andũ acio matikoragwo makĩrĩa. You'll bear with me witness. Atĩ kũnyua, ona he mũndũ augire ũrĩaga 50 ũkanyua ndũĩ. No aririkana kaũndũ kana atĩ ũrĩa nduĩka nĩ ngiri. Ũkanyua ngiri. Ũnyuaga ngiri, ũkarĩa kĩ? 50. Makĩria andũ a Mount Kenya. Makĩria andũ a Mount Kenya. Marĩaga ngiri. Kabari ya cabaci no anyue mũno. Manyuaga ngiri, makarĩa 50. Kwoguo mokaga marĩ andũ malnutrited. Mũndũ ũyũ rĩngĩ ona rĩrĩa araigua 50 no wĩcirie nĩkĩ kiumaga 50. Tondũ ti gwake ararĩa 50 nĩ bara-inĩ. Rĩngĩ arĩire indathi. Agĩthiĩ. Icio ingĩ anyuire nĩ njohi. Kwoguo tukamba tukamũthondekera menu. Slowly by slowly to capture his appetite. Slowly by slowly to capture his ability also to digest. Tondũ ona gũka wĩrwo atĩrĩrĩ, ũyũ ona ndarĩaga, ona ũngĩmwĩkĩra irio ihana atĩa, na nĩma nĩguo ndarĩaga tondũ nda yake nĩ atigire gwĩka atĩa, function normally. Kwoguo nĩ tũkoragwo na jukumu ĩyo ya kũmũcokia back to normal, physical composition ya mũndũ normal. Nĩ tũgĩtaga ndagĩtarĩ nĩgetha oke akĩmũ-assess kũringana na our screening, atũteithie kũmenya kana nĩgetha ahe nurse directives cia rĩu kuma haha rĩ ũyũ akwambĩrĩrio nakĩ, tondũ nĩ tũkũmũ detox slowly by slowly. Nĩ tũkũmũhe ndawa iria tũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, na our nurse nĩ akoragwo available to manage. Nurse aikaraga nao 24/7 ndagĩka ciothe. Nĩ tondũ no nginya aka make sure nĩ ara study mũndũ ũcio, akambĩrĩria kũrĩa rĩ, nĩ agĩrĩire gũtwĩra nĩ arĩire, ambĩrĩirie rĩ, arĩire cigana atĩa mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ arĩire cigana atĩa, nĩgetha rĩu acoke back to acoke mũndũ wa kawaida. Mũndũ ta ũcio ona ndũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩmwĩra, ahurũkĩte ũguo na ndarĩ ũndũ ũngĩ finally arahota gwĩka, atĩ nĩ ũkũmũhe routine ya umoka hũre mũbira, ona ũngĩhũrĩrwo harĩa ndangĩhota tondũ ndarĩ ara catch up. Kwoguo mweri wa mbere nĩ kũmũteithia gũseto na kũ recapture routine yake ya gũkĩragwo tene arakomaga o ĩnĩ hũya anytime. Rĩu nĩoka tũrenda kũmwĩra gũkomaga thaa 2 na gũgokĩrwo 6. Ĩyo rĩu ya bestik nĩ akũnina wiki nyingĩ mũno agĩkanyiteo atĩ mũranjĩra ngome nĩkĩ, namwe rĩu ndĩrona matirĩ na toro rĩngĩ na rĩngĩ, kana ũngĩ ararigwo mũrarega ngome tene nĩkĩ, no nĩ mũrenda a capture back a normal routine. Rĩu wona ambĩrĩria gũkĩgĩa na routine, mũkamũhe small duties nĩgetha akambĩria kũrutithia mwĩrĩ wake kĩ wĩra ũrĩa atararutaga tondũ ndaramenyaga kana nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ wake ũrarĩ mũrũgamu. Rĩu nĩ tũkĩmũheaga ka space agakĩthondeka gwake nguo ciake, tũkamwĩra nĩ ithere biũ na no acokere nguo ciake maita ta 3 atarahũra, akahũra akauga irakĩhũra no ciake kaĩ kũrĩ gũcimba ndĩracimbaga, akarega ithere. Rĩu mũgagĩtinda ho mũkĩmwĩra ĩno rĩ nĩ tũkũmĩcokia ũhũrahũre. Na nĩkĩ gĩtũmaga nĩ sorry nĩ gũgũtinia andũ aya mahũthagĩra nyamũ ici matirĩ ndũgũ na maĩ? Rĩu tiguo ũramũruta, nĩkĩ gĩtũmi hingo ũramwĩra hũra ti kũmũmenyeria maĩ. No nĩguo ndĩũria thĩna ũkoragwo arĩ kĩ wao na maĩ, kana imona matiendaga gwĩthamba, matiendaga gũthera. In fact that is the other nĩ phobia ya maĩ, o ta ũrĩa mũndũ adevelopaga phobia ya hate. Ũkona kĩrĩa aramena mũno nĩ maĩ, araigua maĩ akaigua. Kwoguo no mũkapcie tene mũno ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ aranyua drugs, tarora state of cleanliness nĩ gũkwĩra tondũ ndarenda ndeto icio. Rĩu wona akĩnyita routine ya nĩ amenya nĩ arĩũkĩraga, nĩ amenya gĩtanda gĩake nĩwe arĩaraga, na nĩ amenya atĩrĩrĩ to gũkĩra
wokira na wethamba wokira no nginya withambe na wethamba ware gitanda no nginya uthie breakfast koguo no nginya ukare na ti kuthie breakfast kuria ni uthie uigirwo tuindo hau no rekima hau ekatia wanina and it is sheer punishment sometimes to the first comers aria rimokire makinyire muthenya wa mbere ni marambia ni ingo maranjia ona no arire kimwira arie breakfast tukagithii uguo ambiriirie kindu kinini agaicoka agekatia akamenyera we have an akada program that is actually tailored to take about 90 days tondu nita tuchitaga it's a syllabus na mundu utareciria horo wa gwithamba ri ona ngimwira athie kirathi mukari horo ana kanda ndagenyita ndari na capacity ya kuelewa ni ndui uramwira mugeke koguo tutirashaga kumatwara kirathi but within the third week ni ukuigua ni ambiriria ku develop denial uona mundu ambiria ku develop denial kauga niyo na ndiranyuite ino amenya ni ambiria guka laini tondu ni ahota kuga ati ni ndiranyuite acio marandehire guku niyo mara kunjigirira ni gwetha scapegoat agiciria ati aya angi ni egega tondu according to him weri wi niwe muru arona kuri angi ahonu akarigo aya hihi nia nie uguo ndirerwo tiguo akamba gikana especially ako arehetwo against his will kana ararehetwo ari in bad shape ni higo riu arageria gwika atia kuma from that akiagira uhoro wa kwambiria kuga no nyuaga tiwe ni agutwira no kwanyuka ari unyuaga ni agukwira andu angi ni kumagweta mao gutiri twiraga ati othe wona ciangi ndarigwo atiriri marandutire onie na iguo turi ingi na ithuothe tariu twarakinyuaga onao niki kiatumire nie manyitanire mandehe guku onie tu o matigwo makinyua koguo naranyita ati maratigirwo magikate makinyua riu ucio ni mundu mwega to ni ambiriria kwigua na ni ambiriria kumenya environment yake na ni ambiriria na gutwira kiria kiratuma nyueri mostly that is the nikuo kwao kuhana riu na nyina agioka ahana wega ni uramenya aingiragia njohi iyo atia tondu nake ndari aremenya ucio nyina koguo nacio menja ni oru kuri uyu riu ona ni oru gukira uyu tondu mareciria uyu niwe woka guthondekwo niwe muru no matire ma address thina uria menaguo ma contributed ha kureherera mundu uyu thina na ori how free are they tuko pamoja tu hamwe riu mundu ucio slowly by slowly acokaga aka understand nini nini riu na kada program ikurutaga umenye it is your journey ni rugendo ruru na ni rwaku we niwe murevi aba weheria riangi umenye ati warehirwo guku thino with a purpose na purpose yo ni yaku accomplish we wiki utekweheria utekuga nyina waku kana ithe waku na andu ari angi aitura no rio ukwendeirie we riu wambe wimenye we do a lot of self identity nigetha riu mundu emenya ahote kumenya mama akorwo ni gugutiga kunyuo ni ndiratiga kunyua ti mundu ungi na ni nie nyuite na ni muturire wakwa we hatikaini na riu rucio rwakwa na no rukorwo rutariho angikoo riu undi ndikuranwo naguo riu akambiria gugika atia so koguo kwina topics iria tukavaga on a daily basis and kuri mangi take long ona kunyita na kira ituma mundu umwe atake long gukira uria ungi ni riri kwitikira ni gutuma mundu ahone naruo tondu very quickly ni umenyaga ni utaga ku identify
maundu mangi maria matumite ukorwo wi hau uri utangitikira tutingihota guguteithia koguo nituguikaranga nawe o tugiguthaitha wike atia witikire the status nigetha to move from there nikio kuona mundu uyu ni auma uyu ungi ni aremwo number 2 depending na kirio huthagira tari njohi kono twari urwa njohi ria anyuagwo tene athuri manyuaga njohi na mundu no aragia ciana thitiguo mundu no araciarwo na atumia igana atatu wari wanginywa njohi ono mwenda igaga no kurekaga atia no kuroraga koguo ndiwe kana njohi ahingo yari njegega kana yari yathukire ndiwe kana kuori njohi kati njohi yari iratuika ni thumu ti njohi koguo aingira anyuite thumu ucio riu ningi ndungikiuga ni njohi anyuite na riu thumu ucio wina maundu maingi thiini wake uthukitie no ukorwo utakorogocanĩtie biũ no rĩrĩ wakorwo nĩ thumu rĩ nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa liver twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa mahũri twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa nda twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa tombo you know indo iria ihutagio naruo nĩgetha rĩu tũthiĩ kahora tũkĩroraga kana indo icio nĩ ihutie nĩ maundu macio aranyua na tuli hau riu tukirora horo wa mihuthirira indo iria irahuthika hihi kuringana na inyui andu aria mukoretwo mukiamukira niki kirahuthirwo na njira nene muno na kirathukia andu na njira nene muno makiria gitaro-ini gia gicigo-ini kia kaunti ya Kirinyaga na Mount Kenya iri yothe tondu murakiona hihi andu kuma kaunti itiganite iria irigicĩirie kiria riu kirahuthirwo muno reke nyambe njuge Mount Kenya region wa mbere ni mira na mumitire muguka na fangi neke ndiciane uguo in that order na fangi una njohi most of the time is a combination of all why because they are readily available they are readily available. Gutirabatani ukona mbeca muhuko acha ugie mira mwanake kumo haha kore harera ireka atia irathurirwo wakiheo teithiriria kuoha ni ukuheo gaku riu uri koraga na keingi hau no ni guteithiriria nigetha mundu aikirio kiria na tondu ni eguikirio riu hari gitinda gwaikirio wewe ciragia ati uyu wakwa ndangiria tondu andari mbia no matiri kwaga ki mbeca nigetha marie riu icio nicio very common na ndauga horo wa njohi icio ndeta chemical tondu nacio ni available at the lowest cost possible wena ciringi 10 ni ukunyua ni horo ama ni ukunyua wena ciringi 10 no tuguge na uigue we very high no guo niguo magikoragwo makienda fangi igoro hanini no ni heanagwo muno natagati aria marahuthira ri they are very generous koguo na kaingi mwene yo ri ona ti yo riri yo muno aya kuhoya ri aya mahairwo mapafu acio most of the time to nio mariethaga uyu umaheaga nio mari affect niyo aya tukirora horo wa kuthondeka andu aya makoretwo makihuthira nyamu ici nyamu itagwo relapse gucokerera niki gicungagira hi na njira ngui niki gicungagirira maundu maya mundu ni athie ni hi ni kana ni tondu arehetwo gukwata tuite itua kana niki ugakora mundu murani na mwihoko muno mieri 3 ni yathira mieri 4 ni yathira ngarama iria mwari haya guthondekithia mundu ucio no akigutha mweri na kuunja kana mieri iganona agacokera maundu maria niki kiuru wa mbere gutiri mundu ungienda muturire wake wi muru koguo ono uria ukaga atetikirite aingira rehab a develop capacity cia gwiciria hari ari na hari ari ni macenjagia attitude no kuri maundu meri mangiriganira wiciria ati o mundu ucio no we guthondeka na ugiciria mundu ucio no we guthondeka nduguthie muno ukumuthondeka we
no no atiga andu aingi muno na maundu maingi muno utarorete maria magirie gutwana na kuhona gwake kuhona kwa mundu uyu ri na kuhona biu ri kurabatara kurorwo ni andu angi tondu uyu wona warikia nake rehab ukumuheana ku kwina andu tutaga pillars support systems ciake ukumuneana kwao mucii kana kwao wira-ini kuri andu mokaga marehetwo ni makambuni ni makambuni ithe ndegucoka kuo nao wamucokia kuo ni wamenya kuu kana ni guthiru njohi tondu we niwe ureheririo no njohi iratigirwo o hau ona develop ka understanding karia ku develop nako tondu ndegutura rehab auma na kuria eguikara mweri umwe ari very strong wakeri ari very strong wagatatu ri the temptations and others are waiting koguo mahinda macio mundu eguku mieri iyo etatu kanena kaneta noi twagiriire gukorwo tukidiru na maundu mothe turadiru nginya na environment outside ni undu wa soft landing yake no nyende twicirie agacoka ku agacoka na nigetha arumie tondu riu nitu ona nitugaga atiriri mundu uyu takorwo ni wira ni arutwo guku atwarwo environment ingi nigetha anyitie na ti ciake biu agigoka gutuika tempted ni akwa amenyerete guikara wega koguo tutina mucokia kuri ari tondu kou ari guti undu gucenjetie tondu employer ndaririkanie kuga canteen ne higwo kina ecirio ni oreka atia no narehe number 2 aciari na andu aria maikaraga na mundu uyu mahota ukorwo nio triggers koguo nitukunidi gukorwo nitugite na cikaro nao ona arwaru tondu amwe makoragwo na arwaru muno gukira uria marehe riu ungikorwo ndugutakweo ona gathi akorwo ni matuikire ma addict riu agathi akore kuo na ni kuru muno no eguku ni ukota kudiu nao maki understandaga ati yo ni soft landing yao ya mundu ucio iku then number 3 we have what we call aftercare mundu uyu ri ni twagiriire kumuforo in fact ithuĩ tumuforaga up to about 5 months ginya ageka atia akagĩa mĩri akwacokire university turithiagira ho tugithii Nairobi akwe KU kana akwe Nairobi turithiagira ho tukiroraga are you fine you are okay na ni semester guthira uguo ukona mundu ucio ni finally ni riu ni akatia ni graduate because that was the utmost agie na kiria agendire kugia na atuike kiria agendire gutuika riu ungiaga aftercare turikanirio haha gate twirane bye we shall not have helped ukinya na ni ugucoka ni ithuĩ tuguteithĩrĩria soft landing yake uria mekumuhandu na uria magiriire kurora science na uria magiriire gutu involve immediately they see like there is an issue coming up nigetha tumuthare tondu mundu na ni mundu no akihingwo no to nginya giturekete atia jaberu dogo ni mucakwe koguo no nginya to prepare his landing back na no nginya tukona follow ups these ones do not happen in many places that is why relapsing shikoragwo nyingi tukirikiriria mundu gututhikagiriria no gutwirораgira na ni aratwirorera na no ndei kwaraniria na inyue mukoragwo ku ithuĩ tukoragwo Mwea kundu gwitagwo Mwea ha gatauni kanini getagwo Kibebe ugiuka Kibebe ugi urenda guthia Azriel ukuonererio ikuria tondu irio faraini along Ebu Nairobi highway asanti sana nitwake na muno na hii kama mwi social media yes mwitaga atia ni undu wa mundu ungibatara njira yo ni nguhi ya kwaraniria na inyue Azriel at rehabilitationcenter.com tacokera ringi
our I can give you several of our contacts. Yes. Yeah. Ya mbere ri ni 070 0722 sorry. 0722 332547 kana 0721 157 485. Our email ni azrielcounseling@gmail.com. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita harĩ gũthaitĩra andũ arĩa matobokereirie ũhũthĩri-inĩ ũyũ wa njohi na ndawa cia kũrebia, na tũkwĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya marĩ mbeũ njĩthĩ kana ona andũ agima. Mwĩrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Lydia Mwangi kuma Azriel Rehab and Treatment Center ĩrĩa wakĩiguĩre mwena wa Kĩmbĩmbĩ haha Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, ũgĩe na ũtukũ mwega.